Miaki barabara-ini, MCA guthambio na tĩri na inegene ritarathira. Nĩguo kũrokire wandi-ini ya Mtwani mwena wa Utawala ĩrĩa kaunti-ini ya Machakos. Aikari a mwena ũyũ magĩtabania mũrũrũngano igũrũ rĩa guthuka kwa barabara mwena ũcio. Methaĩte na mahiga ma kũhinga barabara maumũrũka marĩ kĩmũmũ nginyagia wabici-inĩ ya MCA wa mwena ũcio George King'ori ũrĩa Kuratwika ndonekaga mwena ũcio. Na thutha wa kũmũnyitũkia mamũgeria barabara-inĩ ĩyo makĩmuonia thĩna ũrĩa mageragĩra o mũthenya kũrũmĩrĩra rũkũngũ rũrĩa rũmbũragwo nĩ rori cia mahiga rĩrĩa irauma kũgĩra mahiga na muthanga kware-ini cia mwena ũcio ikĩũrĩra maabithaa guthima ũritu barabara-ini ya Mombasa Road. Watoto wamelia, watoto wamekuwa wakipeleka hospitali kila wakati, mama wengine hata hawawezi wakakaa kwa hospitali. Sisi hata tumeshika mama mwingine pale sababu alienda kwenda kazini kwake akakufa fupi akaanguka chini akaaga. Tangu 2013 wajana ya 2017 tumekuwa tukilia juu ya barabara. Wana bodaboda wetu wanaumia, wamama wanaumia, wana biashara wanaumia kwa sababu ya barabara. Igeria rĩake rĩa kũhoreria mũingĩ ũcio ũrĩa uma na matũko yarĩ aringa ihiga, aikari acio makiuga akoretwo akĩbora kĩgĩna kĩrĩa aheagwo gĩa kũmathondekera barabara. Watu wamesema hii barabara itatengenezwa kabla mwezi wa 10. Tunataka MCA mwenye atakuja hapa ajue shida zetu. Tulimpeleka tukidhani atatusaidia, atusaidii, anataka kutajirika. Hatuwezi tukavumilia hivyo. Mũrũrũngano ũcio ũrĩa woire mathaa matanyihĩire matano ũkũrongoreirie kwarahũra gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ũrĩa Kuratwika arĩkia kuona kura cia aikari aya ndaigana gũcoka kũmarutĩra wĩra. Raundi tumesema hii inakuwa mwanzo na mwisho kwamba ukipewa kura lazima ufanye kazi kwanza. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ũgwĩka mĩtũkĩ na kũmathondekera barabara ĩyo. Kwaga ũguo matigwĩtĩkĩria rori o yothe kũhũthagĩra njĩra ĩyo kũgĩra muthanga na mahiga kware-ini cia cionki mau amu o nĩo maratigwo magĩtangĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.